tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke Maria ngatharikio utuhoere muthure Martha Mary na Lazarus mutuhoere hamaritwa ni mama ke Phoebe. Welcome to this channel. Agikoro to subscribe ite, kindly subscribe. Go subscribe ne kuhutia kiugo githu wa video no mwana waku wa urio kiandikitwo na rangi mutune. Go subscribe ne free of charge. Tuguthoma mathomomamitha juma kiumia ya 17 kia mwaka si. Ni memorial ya muthure Martha, Mary na Lazarus. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria murathi Jeremia. Jeremia kiongo kia 26 kurutia muhari wa 1 nginya 9. Ihinda riria Jehoakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda ambiririe guthamaka niguo ndumiriri ino ya Mwathani ya nginyiriire ngirwa atiri Mwathani ekuga o rugama nja ya nyumba ya Mwathani waririe andu othe ya matura ma Juda aria mathiaga kuinamirira kuu nyumba ya Mwathani mahoe umahe uhoro wothe uria ngugwatha warie nao na ndukae kuhitha kiugo ona kimwe hihi na gukorwo ni meguthikiriria na magaruruke mundu o mundu atigane na mithire yake miuru nigetha nie na nie ndiricukwo ndige gweka uru uria njirire kumeka ni undu wa uru wa ciko ciao na we umere atiri Mwathani ekuga o mungiaga kunjigua niguo muthiage na mithire ya kurumirira watho wakwa uria njigite mbere yanyu na muthikagiririe mohoro ma ndungata ciakwa cia anabii o icio ndekagia kuri inyui tari kuroka ndokaga gukira rucini ndicirekie no mukaga athinjiri ngai ona anabii ona andu aria angi othe makimunyita makiugaga atiri we ti itherũ ndũrĩ hingo ũtegũkua nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta ciro ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihoru rĩage andũ marĩtũũrĩte nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani icio nĩcio ciugo cia Mwathani Ngai arogathwo. Thaburi ya ũcokero nĩ thaburi kiugo kĩa 69 icokia nĩ ndagũkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa nĩ ndagũkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa nĩ ndagũkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa ndagūkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa aria mathoire hatarĩ gĩtũmi nĩ aingĩ kũrĩ njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe acio mendete kũũnina metuĩte thũ ciakwa tũhũ nĩ andũ akandĩru ndacokithirio indo itatunyanĩte icokia nĩ ndagũkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa nĩ gũkorwo nduĩkĩte kĩmene no ũndũ waku we ũthiũ wakwa ũgakĩhumbwo nĩ thoni nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ ngakĩhana ta mũrũrĩrĩ harĩ ariũ a maitũ tondũ nĩkĩo ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩte nacio inyenyo cia arĩa makũnyenyaga igwĩte ona niĩ icokia nĩ ndagũkaĩra Mwathani igua ihoya rĩakwa no niĩ nowe Mwathani ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ
Jokeria kuringana ona wihokeki wa uhonokania waku. Icokia, ndagūkaìra Mwathani, igua ihoya rìakwa. Ndagūkaìra Mwathani, igua ihoya rìakwa. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Mawadhi maku, Mwathani, Mwathani mao nanima, maturage marumetie kinyatene natene. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Uthoma Injili tore andikitwo ni muthure John ukumio kuriwe Mwathani ni John kyogoga 11 kurutia muhari wa 19 nginya 20 na mugwanja na wa ahudi ni mokite aingi kwa Martha na Mariamu kumacakaithia ni undu wa muru wa nyina wao Martha aigua ati Yesu ni egoka agigithie kumuthagania Nake Mariamu agetigwo aikaire the nyumba. Nake Martha agikira Yesu atiriri. Mwathani, ungiari kuo muru wa maitu ndangiakuire. Ona riu ni njui o undu urihoya Ngai o wothe, Ngai ni arikuhe. Yesu akimwira atiri, muru wa nyukwa ni akariuka. Nake Martha akimwira atiri, ni njui ni akariuka gukiriukwo muthenya wa ithiriro. Nake Yesu akimwira atiri, nini kuriuka na nini muoyo, ura wihokete nie, ona akua no agatura muoyo. Na mundu o wothe wi muoyo na akehoka nie, ndari hingo agakua. Uguo ni witikitie. Akimwira eni, Mwathani, nie ni njitikitie ati we niwe Kristo muru wa Ngai, ura wa guka guku thi. Injili theru ya Mwathani. Ni twagukumia we Kristo. Gishuje ki no Martha ni ahanganga muno akimathira andu aingi. Agiuka hari Yesu akimwira atiri, Mwathani, kayote kuria ati mwari wa maitu ni andigite ndimumathire ndi nyiki. Ndukimwire andeithie. No Mwathani akimucokeria akimwira atiri, Martha, Martha, ni utagikite na ukenyarira ni undu wa maundu maingi na undu umwe ufataranitie na riri Mariamu ni athurire rwega ruria rwega o ruria atangitunywo Injili theru ya Mwathani ni twagukumia we Kristo.